mwenga tukirekereri mohoro maya tugia na giikaro kana ndereti na Jerry Wamaina mheshimiwa muthuria kuria county ya Kirinyaga na no wakiri mheshimiwa mwega hwaine ndi mwega hwaine naguo na ni ndatinda wega nyambe ngeithie mwiroreri wa Inoro hando ya Ruma na makiria muikari wa Kirinyaga county. Asante ngethine cia kinya niguonire muthenya hindi ria mutongoria wa kiama kia DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ekurutaga ndumiriri yake no tutanoka hari ndumiriri iyo ri Mheshimiwa Jerry Wamaina ndakuonaga igoti-ine cira-ini wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua itua ni riratuirwo hwae kurari mathaa agatamaya uronire atia gwiciria ithuothe ona mwena uria uratetagira thirikari ta mawakiri ni tugithiete thukuru na tugathoma andu othe maronaga na kanua you know metaphorically kana kuga na thimu turonaga na kanua ni undu maundu maria turaiguire magithomo ni maundu ma kumakania Kamau na kumenya ati gite kia deputy president tigite kinini na masira maria matuago ri ni magoti ma high court ri makoragwo kindu twitaga precedent kana masira mangiroro masira mangi goka miaka ya haha kavere na makoro ati nimo mararirayo on getha kuonekane uria guguthii murapekete cira wake cira urarike wambere kurari na petitioners aingi ngurani ta Kirinyaga kurari na niyo ndirari wakiri na bado ta petitioner na kurari na petitioner David Mathenge wa kuria Barague uri urahona na gite gia senator na kurari na petitioner Murango koguo masira marari maingi na o petition irari na basis tofauti tariu Rigathi wa Gachagua cira wake kana petition yake ri irari kuringana na we ta mundu kiumbe na ta mutongoria wa thurito ni a Kenya na right ciake cira tariu uria ndiratwarite ri urari kuringana na public participation iria yekirwo ni mbunge cira uria uratwarito ni Mathenge na Senator Murango ri urari kuringana na conservatory orders iria ciaheanitwo kindikida ka apiso koguo kurari na maundu ngurani declarations iria iretetio ni kindu kivao ni ngurani no iria critical muno wa mbere ri ni kuregana kana kuga process iria yahuthirirwo ni parliament as a whole they are fair kana they are na wigiririki engikiro githimi-ini kia justice etiare just and fair koguo macio nimo maundu marari basis ya declarations nyingi iria irahoetwo mbere ya igoti neguo mahitia maria manene muronire ni mariko mahitia manene ngwiciria conclusively ni guteaniria maundu mothe maria maratuikite ni mareho mbere kuringana na petition ngurani na makiria gukoro ni maretukania ona majaji nitaguo mataramenyaga kana hihi nimo marathoma kana nimo mandikite ni uraiguaga magathi magatariria tariu makauga ati Rigathi wa Gachagua ni aimiro the right to a fair trial magacoka makauga onokoro ni maugo guo ri ati impeachment ya valid koguo ni urakora ni marari na maundu ngurani maraugaga maundu mara contradict maundu maria maugite taru Justice Murima ni arathomire arauga ati impeachment ni final no ririkane bench iyo hindi iria kwaheanirwo conservatory orders na tugithie tukikira application ya extension ya conservatory orders icio omo bench yo athatu ni ndutiguo macenjetio maugire mena mahinya nginya makweheria deputy president urio wothe gukoro akiheo gite kiu na macokia Rigathi wa Gachagua exactly 2 weeks ago ri hindi ria twathiete 22nd of May getha tuheo the judgment date ri Justice Ogora niwe presiding judge wa bench augire ati niki turaga kuhoya Rigathi wa Gachagua acokio giturwa-ini kana wira-ini wake ni undu mena hinya waku guo riu ungiuga guo Kamau ningi ucoke uge ati ithui ona tutiri undu tungika gutiri undu tungihota ri Kamau ni tukurigwo atiri niwe wandikite judgment kana niguo urandikirwo handu no inyue ni mwatikirire acokio kana kurega mwaregire tutianetikira acokio na Rigathi wa Gachagua niwe ahoire petition-ini yake akidrop ihoya riu ria
kuhoya acokio no petitioners aya ngiri ni undu kurari na petition ngurani ri kwina o marahoete mahoya macio na gutiri undu angirekire about it ni undu ni petition cia andu ngurani kuma bururi wa Kenya cirari makiria ma petition 58 okay haya ukigweta 58 wakiri Jerry Maina ndegwire jaji uga Rigathi wa Gachagua ariho hathara ya ciringi milioni 50 mbeca ici itirari mahoya-ini manyu kana thitango-ini mbeca ici cia damages ri gwikaga atiriri ni toria ungivuto wira ri utware cira igoti-ini ri gukoragwo na orders ngurani kana prayers ngurani ni kuga no ugi atiriri wathie igoti-ini angikorwo ni makona ni mane ndavutito kimahitia ri igoti ni ndirahoya ri njokerie damages kana ri ndihe damages kuringana na mahitia maria mona koguo ihoya riu ri rirari ho no ritirari mahoya maria main rirari ihoya ati angikorwo riu ni mona nima ni ahititie kuruta wa visire na vatie miaka yo iri akorwo akiriho musara ri gwetago legitimate expectation thaisi kama uwe mwandike o mweri ni ura expect ni ukariho musara koguo ungivuto kimahitia ri wina right ya guthie igoti-ini angikorwo ni maka make declaration ati no avutiro kimahitia ri kwina right ingi ciukaga kana mahoya mangi mokaga thitango ngi yukaga riu ino ya kurihwo ri irari rumirire ino ya kuga ndarutiro na njira ya ngirire riu umuthi oiga atiriri Mheshimiwa Gachagua cirone gucokio riko ndeciri uri mwama wakiri aria mekorwo ndeto-ini ino muno niki giki kiracokio riko riu sira ni ugucokio riko ni undu ni touga kwina maundu ngurani mena inconsistency na nie already on by the time turarikagia haria tha ithatu ndirari mufairu notice of appeal ni ondikire mwiritu muninde na megutha na kama undingiariria muno maundu megukorwo mbere ya court of appeal ni ru no ngoro ngihitia ta wakiri egukorwo akiritigite maundu macio koguo ndingienda kwaria tutari turapia before court na kwambiria guthikiririo no on a general aspect ni kuga ni turareganire na itwa riu ni turareganire no ria mara interpretire watho kuringana na ground iria twatwarite cia kuregana na impeachment ya Rigathi wa Gachagua koguo tani ndatwarite ground cia public participation ni uraiguire Justice Mrima agithoma na agatariria koguo ndiracokia ihoya ria guthikiririo weru ni undu kwina grounds tura identify kuringana na judgment civatie gukorwo igithikiririo ni court of appeal okay bunge ya senate umuthe ugatiriri ona ndi kuriha niguo ndaigua no ni mutongoria wa ODM mwega ati bunge ndi na mbeca cia kuriha acoka speaker ndaigua ta ona megucokia cira riko na inyu ni mugucokia cira riko kwina mahinda ma guthikiriria mbere ya githurano ithona ni tucoketie cira riko na kwina mahinda ma guthikiriria no magoti rimwe ni madireaga rimwe makehika ni uronire process ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni yatengeririo muno koguo mawira rimwe marutagwo kuringana na interest cia thirikari iria ikuo na hihi ni tuguthie na mbere guthima nike hihi interest cia thirikari ingigikoro na bunge ya senate kuga kana atongoria amwe kuga senate ndire na mbeca cia kuriha ri ona Rigathi wa Gachagua ni augite ndanatwara cira igoti-ini getha heo milioni 50 in fact nyeugire umuthi statement-ini ereiro bilioni 2 ni president getha korwo akieherera maundu na akiresign koguo kama undu ngikorwo ati ni watiga bilioni 2 ukorwo ati wathie gutengerera milioni 50 niuga we arenda tu gukorwo ati kwina kihoto ero giki nikio kihoto giaku undu uyu ni wekikire una nona na nginya gukorwo akigitira constitution ni undu ni mutongoria hindi ria thuriro ta deputy president hindi ria president wonire akihitithio uria ambire kwihitithio ni Rigathi wa Gachagua koguo onake na right na duty ya gu protect constitution ya Kenya niguo ngaigua gukirwa atiriri ati korwo ni arehereirio kuhagurwo ri ni agiracokerio giti giake kia deputy president uria wigitini kiwetagwo kindiki kungirathire atia hihi gigatiba kwena kindu twetaga kiwatho status quo ante ni kuga atiriri haria turari kavereri
koro impeachment ni ra liftiro ri haria Rigathi wa Gachagua ari impeachment yetane kuri niho angera cokire kiwatho nayo ni constitution yugite na katiba itu ndithiete na mbere gatariria undu uria ungithie na mbere tungikora situation ini teyo koguo kiwatho ko ni ra liftiro tungirari in a constitutional crisis na deputy president yeri either umwe a choose to resign na Rigathi wa Gachagua ni araugite ndarenda gite kia deputy president koguo ni njue ni angera resignire angikoro hihi kwina remedies kana musara ucio ni musara ugukoro kiriho deputy president eri na maundu maya makritirwo ni bunge ni undu ni amenyaga uria reka na ni amenyaga atiri kungikorwo na challenge ya impeachment ino na riftori ni gukorwo gukionekana maundu ta macio ma watho atwameta status quo ante thegio no urathomithia riri ciugo cia kiwatho nikundiha riu ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no arugame giti gia president kwina horo uyu Rigathi wa Gachagua no arugame na katiba onayo ni yugite ati mundu atari ara exhaust mechanism ciothe cia appeal ndangituika kana ndangigirio kurugama giturwa orogiothe koguo ni turathie court of appeal already ni ndemo file notice of appeal na makiria tungikaga kuona uhotani ku ni tugathie Supreme Court ni undu ni wega maundu maya otore ndauga ni undu wa hau kavere na andu aria marakenera thaici mamenye atiriri noko thaici marakena ni mugikuyu marona noko ni mundu wa Mount Kenya region mo matirona ta mangihutio mamenye in future maundu maya ni mokaga magacenjia kiratu gigacenjania koguo ni wega tukoro na precedent ati tungirifa na tuge nima o niguo kuvatie gwiko kiwatho koguo atari ararikia mechanism ciothe cia appeal Rigathi wa Gachagua ni etikiritio kurugama ni katiba itadirikani atiretwe na mwiroreri ni kuri twanona magavana makihagurwo ni kuri watho wako uria deputy president avati kuhagurwo watho uria uhuthagirwo ri article 145 ya katiba ri ni watho uria uhuthagirwo kuhagura president koguo ni undu mavotagwo na joint ticket it's a single ticket haria watikire William Samoei Ruto ri ta president ri hari na mbisa yake na mbisa ya Rigathi wa Gachagua koguo it's a joint single ticket no framers ma katiba ri they call it the presidency koguo watho uria uhuthagirwo kuhagura president no guo uhuthagirwo kuhagura deputy president niguo we wakiri Njeri na Mheshimiwa kuma Kirinyaga warora itwa riria acirithania warora haria turi ni murona tahe mawatho mabati gucenjio nginya ona tagatiba hihi nigetha kugitira bururi kumana na ciagago cia muthemba uyu wa mbere ngwiciria mawatho maria mabatie guthondekwo ni subsidiary legislation kana maria twitaga ni undu katiba ungehutia muno ri andu ni mekugia tama ya kwenda gucenjia nginya maundu matabatie gucenjio na no maingirie hau mende kwiongerera tamu na maundu maria mangi koguo katiba ya Kenya ni koragwo very clear na process either ni popular initiative kana ni parliamentary initiative ya gucenjia katiba koguo maundu maria mabatie gwiko ni mawatho mabatie guthondekwo na watho toria standing order 64 2B ya National Assembly ri mawatho tamasio na maria 75 ma Senate ri maria mara restrict kana me inconsistent na katiba ri nimo mabatie gucenjio makoro consistent na katiba ya Kenya thegio muno wakiri Njeri no rari no rume urari no rume ma cira-ine andu makirenyaga agire guo makorago riu ri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua oiga thikũ 45 ukorwo wa munyoro ndaukorwo gikamicemania ya campaign mundu no eciria katigira kana niki uma hwa kiugo uguo acoka muci thikũ 45 niki tinyike muno ndigwiciria niguo etigira na ngwiciria ni augire o hau ati ni aramba guthie Western eke tua ya Western acoke a retreat wa munyoro na wa munyoro ni kundu
uririkane kuria ambire guthie hindi ria aimpeachiro na agika consultations kou na ngwiciria ni atariirie ati ndarathie kou gukira kana gukihitha arathie getheke consultation na andu aria atongoragia ni undu Rigathi wa Gachagua ni atongoragia ni kuri andu atongoragia na delegations ni raithi guthie kumuona handu mangiaria na mangihota kuona no koro guthikaniriria kumenya views na ni augire ati kindu kiria kinene gukorwo akiariria ni uhoro wa uria tugucaria a joint ticket single ticket ya mwena wa mungethaniro tucarie mundu uria ukahurana na President William Samoei Ruto koguo ni egukorwo ni wamonire ni onagira andu mathaini mathiaga kou ni wonaga andu ma region inge makiuka kou ni onire andu magithi mayuka kou koguo andu ngurani ni megukorwo magithie ku consult nake na nginya andu akirima getha hihi akimenye njira ni iriku augire ena kanjo ya advisors andu ta 60 uguo urimo wao kama no menya mundu ndehuagira coro na nikio rimwe ngwiciria Rigathi wa Gachagua ni atariirie ni akiugite nginya ni akirire no nginya tugithondeke kiama koguo ni ndaithagiriria haria nguhota na ngoragwo available ni undu wira uyu no nginya uruto na ni ndonire kwari na gap ngirugama ithenya-ini riu ria kunyitirira tukiambiriria na nginya handiriho na nginya muthenya uria tukarikia wira uyu ni nguruta nginya muthia gutari kindu ndirendia kana ndira expect ni undu wira uyu no nginya uruto neguo na gucande gwitaka kainge Njeri wa Maina wakiri nigetha ugothii ugitunoraga maundu ma kiwatho ona maundu ma kiutetiru kwenda uge uhoro agikoya kiuritana kuria he undu ngenda kwira andu anyu Kirinyaga hena ndagika igire wa mbere ona ndirenda kuhe andu ananyuki pole ni njui kurari na maandamano ni undu wa maundu ma Ebola na ndona kwina ciana citu iroragiro kou koguo ndimwire poleni sana to the community na family icio na makiria Njeri andu a Kirinyaga githurano ni kiroka kwina andu aingi meguka mamwire ng'ano nyingi ndungu na mamwirire indo no ni nyue muri ogi ni muwi mutongoria no ni muwi muteti no ni muwi mundu ungi muruta haha mutware haria koguo ni wega ona siasa igiko tuke siasa cia thayo andu mathikaniririe na ni njui ati 2027 Kirinyaga ni gakorwo na atongoria megukinyukithia ikinya ria gutwara Kirinyaga kabere ndugakorwo kuo nawe Ngai atukinyiria ugetha giti ni ngakorwo kuo ngetha giti Kamau na ni njugite ni ngakorwo ngi defend giti gikindi nakio kia woman rep unless Ngai akorwo na mibango ingi no reciria riakwa ni kuhoya giti gikiringi ni undu andu ma Kirinyaga maranjirire marenda mandere na ndire na ihenya ria gutengerera ite nene ni undu kirio mwiritu munini ni ngwenda ngoro na mirikiru hindi ria hihi no ko marikinjira gacerire no trenda tukweheria ha tugutware hana na andu nimo makwiraga neguo thengio tiga itorage churia personal ningi akoria no reke ndigage kuria kiuria personal no ri tondu wewe hakui muno na munene wa kiama ri tigiti ni ndagika direct tigiti ni tugite munene atwira tuthie nominations ni tugakorwo ready angiona no korwo kwina jesi yake toria Raila Odinga ekaga akenda kuhe direct ticket ni ndu wa kugitira utongoria wa rucio we are also amenable to that gwiciria niwe akamenya uria guguthie asante thengio muno ndigwetaga kainge atogwa ndakwira Mheshimiwa Njeri Maina kuma county ya Kirinyaga reke tukinye hau nigetha wathire ko na Sam Njuguna yuke jetego kama gwa Kang'ethe tumana mundu gito Stanley Kenya juu no ciorona kiaria na moko na jugaga tita guku kumage kigireko kia miaka iracuniria 6 riu kia family ya mwanake ti Martin Macharia Maina ya kuma gicagi-ini kia Nduru ka Macharia kaunti-ini ya Murang'a nikio gitumite tabarira ya wathire ku gwikinyia na niguo gugithikiriria